Imagine uria ciana icio igũikara. Muciari ni athire wira tondu ni arenda gugithie gugietha haco ciake na thimu iria irahuthagirwo nigetha ciana ithome ni cia ciari. Ciana ciatigwo nao mucii. Riri ma teenage pregnancy kwina airitu anini marahirwo mahu. Na ni tuonete na ni uhoro muru muno. Riu twahota kuona nginya mathina mangi. Tondu uria muthungu oigaga ni atiriri, an idle mind is the devil's workshop. Ciana icio citwona cikara uguo itari na undu serious ireka tondu aciari ni magithire mawira. Twahota kugia na mathina maingi ma mirimu ya meciria, tugie na mathina ma hihi ciana gukiurira maundu mathina maria mari kuo thiini wa society. Ni tukoragwo na thina wa ndawa cia kulevya iria ikoragwo guku, na ciana cia cukuru ni ikoragwo igiteirwo kwi maundu macio, kana ciana aciari me micii. No riu ciana cia cikiri twahota kuona maundu macio magiuka